O rĩrĩ tũrĩkĩtie kũingĩra mwaka mwerũ, ndeto ng'eni nĩ irĩkĩtie kumbũka gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, na ũũ nĩ thutha wa Pastor Salome kwĩyumĩria kĩng'ang'a-inĩ, atarĩ na guoya o wothe na agagĩkorwo akĩaria ndeto itigĩte andũ aingĩ mena kĩmako kĩnene. Pastor Salome arĩkĩtie kwaria na kumbũra atĩ Karangũ wa Mũraya hena mũtumia akorirwo akĩhotithĩria mbeca, na mũtumia ũcio nĩarĩkĩtie kumbũra ndeto cia thĩiniĩ makĩria. Mwĩroreri wakwa ũkũnjĩtĩkĩria ngwĩkĩrĩre video haha ya Pastor Salome akĩaria mĩario ĩrĩa ĩragĩkorwo ĩkĩrongorerio Karangũ wa Mũraya, na nĩngũgĩkorwo ngĩcokereria. Enjoy. Hallelujah. Praise God. Ndoka nĩ tondũ wa kaũndũ gakoretwo gagĩthumbũra mũno, ngoretwo ngĩrigwo gũkinyia ndũmĩrĩri ĩno atĩa, na tondũ nĩyanjagithia ngaigua ndikũmĩheana, tondũ mũndũ ũyũ ndĩrathiĩ kũhe ndũmĩrĩri he kaũndũ anjĩrire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, na ndikuga ndĩiguire. Arenda kwaria na Karangũ, na ndikuga Karangũ ndĩiguire. Ũgĩkĩnjĩra hĩndĩ ĩyo ti kĩrĩa tiguo. Okay, it's like nĩ ndakĩagire ku understand, tondũ ndagũtũmĩire message, ndakũrehera ndũmĩrĩri ya mbere biũ nĩgetha ngwĩre mbara nĩ ikumĩra. Nĩ ndonire wararia mũno na ngiuga sitaikutafuta, nikipata ujumbe wako nitakuwa nakupea hapa. Na this year, in the beginning of this year, or maybe the end of last year, nĩngũririkana he andũ me handũ na maririkane ngiuga ũhoro, ngiuga atĩrĩrĩ, rĩu njĩre Karangũ mbara ĩrĩa ĩ mbere ehĩtĩirwo piũ, atĩ rĩtwa rĩu rĩake rĩtigũthiũrũrũkia mĩaka 3 rĩkĩiguĩkanaga, na ndĩrona gũtirĩ mbara yaumĩrĩte. Nake ũrĩa twarĩ nake anga no mũrathi akĩnjĩra atĩrĩrĩ, nĩwona mbara, nĩwona ĩgatuthũkĩra kũ? Tondũ mũtumia wake nĩakaremwo nĩ gũkira rĩngĩ. Ngĩmũrika magĩkorwo na mbara, ndanjokeirie, ngiuga ndiũĩ, tondũ ndiarĩtwo nĩkuo ekũgera misikoni mambua hivyo. Juzi ndikĩndũmĩrĩri ũguo nikandikia ngĩrwo Karangũ njũke ngwĩre you be very careful, tondũ nĩ ũgwĩkĩrĩrwo irio poison, na ngĩrwo wĩmenyerere, na ngĩtarĩrwo marĩtwa ma andũ arĩa marahũthĩka na arĩa gũkorwo wĩ careful nao. Nikakuandikia message haukunitafuta, nikakwambia Karangũ uniandikie message, ndĩna bata nawe mũno na nĩ ndũmĩrĩri yaku ndwanjethire. Sawa. Karangũ ndigũgĩciria ũkĩrĩ mũnene, tondũ angĩ ndana text ngamera I have their message, na makĩnjĩra ta rĩu he mũndũ maita kariganĩrwo, mũthuri wĩtagwo Kahĩ kana Endi Gĩthuka, rĩrĩa rĩtwa rĩake rĩarĩ igũrũ mũno nĩguo ndatũmirwo kũrĩ we, na ndiamũĩ ona tũtiacemanĩtie. Ndethire namba yake na ndaheirwo namba yake nĩ mũtumia wa JJ, Bishop JJ, Archbishop. Na Ngai akũrathime mam, tondũ wanandeithia. Ona namba cia Ruthu wa Moyo rĩrĩa ndatũmirwo kwĩ Ruthu wa Moyo nĩwe waheire. O ndorĩrĩria ngerwo ũria mũtumia wa Archbishop nĩ egũkũhe, ndũrĩ wanyũnũha unanitumia, na ndiũĩ kana nĩ ũririkanaga ũguo. We nĩwe waheire namba cia Endi Gĩthuka. Marĩrĩa ndathire ndatextire Endi Gĩthuka ngĩmwĩra my name is Darĩ Evangelist Ndĩ, ona nĩ ndũmĩtwo kũrĩ we nĩ Ngai. Alinitafuta kwanza, ndirikanaga anjĩrire arĩ Mombasa, akaona message yangu oke nginya Nairobi, tũgĩthiĩ handũ tũgĩikara thĩ, ngĩmũhera nderwo nĩ Ngai, na hau nĩho nderĩirwo ũhoro wa kĩgongona. Maũndũ marĩa mothe nderĩtwo Endi Gĩthuka eke, he did it. Na Endi Gĩthuka gũkorwo na kanitha ũcio nĩ gwathwathirwo nĩ Ngai, na ngĩrwo thiĩ ndĩmwĩre. Rĩu rĩ nĩahingirie
no gukire andu mataiguire ale mana igino ni hao ona thaici wa igino Mr. Karangu it's upon you Karangu direto ngwire atiriri bara yaku yothe na ruo rwaku ruothe wetha muiretu witagwo Jerry Teresia Jerry muiretu wanyitiriire na agethie India actually gwiciria mwari nake India wanateithia andu aingi na okay maundu mangi njiritwo ndingiugira haha actually mangiona ndiroi ndiramenyire ni gutungatwo wethe Teresia Jerry na Teresia waigua horo uyu ni njui ni ukumaka maybe ndungirendire undu to ringi Karangu amenye no na nduri weciria hihi no undu to no murehithirie ruo ndiritwo atiriri wetha muiretu wetagwo Teresia Jerry amu ni kuri maundu kana handu hindi riu wamunyitagirira hageire na thina na akirira na ruo na ati ruo ru akoragwo na ruo ngoro-ini bado ni kurega aregete gukwira na ni gukuhitha kuhithaga actually na muiretu ucio ngwicira ndiramuonete nake handu nona inyori na Jerry muhanite ou inyori na Jerry muhanite ou ruo kiambiriria kia rumena yothe emuturire-ini waku ruo roro na waga guthie kwi Jerry waga kwinyihia Karangu uthie kwi Jerry uthie muiguane kiria muoranirie I don't know no riri nitataja niliambiwa ni issue na pesa undu ri itoi ni uriku ni njui kwi andu matari ngatho by the way I don't know ni ndioi ni ndikuingirira njuge muoraniri mbeca niki gwathire kana ni akegire ko appreciate ule wa munyitiriire or whatever happened I don't know no ni atiriri yerirwo u uthi kwi Jerry uhonio waku ndukuonekera haria hunjia uhonio waku ndukuonekera mahoya-ini uhonio waku ndukuonekera magongona-ini but ndukagia thayo until uthie gwi Teresia Jerry uthie mwaranirie murekanire umwire akurekere na ndugetikire kuma atakumburiire kiria kiraria ngoro yake tondu uratuka kwina thitango nyingi muno guthitangite he Ngai na maithori make magakinyira Ngai if I'm not wrong etagwo Teresia Jerry na ningurika ndanathi kumuona rimwe ndiukari mwaka ukani last year na nigutumwo ndatumitwo ni mundu wi Germany akindumana mbeca akinjira thie ndwarire Teresia actually ndatecekire muno gutwara mbia icio tondu ndioi ni ona ndiamuiguite mbere ona ndiamuiguite mbere yo na riria ndathire ni ndirikanaga ari na ruo runene muno ndahotire kwaria na riria ndathire sorry ndamutungatire ona ko ndahota kwaria kwari na ndiukani sister yake wari kuu na sister yake akijira ni magoka kanitha sadio yarumirire no itana kinya ngeigua ni admitwo thibitari nyona ndonire social media ni admitwo thibitari kuma u tutire twaria na Jerry tutire twara na ndacoka kuo no ngeia ngikahe kanya ni ngacoka Karangu ndukanetikire na ndugetikire ngoro ya Jerry ikare ruo-ini ru ina ruo kwi maundu itakenda gutumuka haha kuringana na maundu maria njiritwo gutuka kwina ruo Jerry atari era mundu ajai abia mtu ajawai abia mtu uchungu ako nayo ndiwe kiria muoraniri tondu riu kwi maundu agereire moko-ini maku nijiona ndana nyitirira andu taria ndanyitiriire ihinda inene muno ngihũthĩra mbia nyingĩ muno makienda guthama tondu ndaikaraga nao muiretu makinjitia mwana wao ngimane ndarinire wiki igĩrĩ agikua ngirwo ni nie ndoraga mwana ndagereire ruo rwari runene muno na ruo rũrũ rũkanyuma rĩrĩa Ngai akandĩhĩri tondu
Ngai nĩ arihaga wega wa mũndũ na nĩ aroraga na ndatuanagira na hiaci na gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũraga mũndũ o tiga Ngai. Nĩona ingĩko ona ko ndarĩ ngoma kana ngui ĩrĩanaga kana mũrũthi niĩ ruo rũrĩa ndagereire rĩrĩa mwana wakwa akuire niĩ thaa ici hunguraga mathare ta kĩrimũ ndikae kũigua kwĩ mwana wa mũtumia ũngĩkua agerere ruo rũrĩa ndagereire. So niĩ ndekĩra mũndũ ũru na ndigeka mũndũ ũru nĩgetha nake Ngai wakwa atũre anjĩkaga mawega matheri. God bless you. Karangũ wethe Njeri mwaranĩrie onio waku nĩ ũkuoneka na angĩkorwo no ũhote kũmũhũrĩra thimũ before 31st kana kũmuona